cia mwanya ucio ni gitau no wang'ang'a wa mathumo ithiegeni wa mbare ya njano ndi muihwa na mbui ya mbare ya mbu kuri wa thi ni Mwangi ngaciarwo ni Maina ni ndi ndungata ya kiama na ya ruriri muthenya wa umuthi nyihite ta thanda ya ugimbi ni ngwenda kumucokeria kiuria ki haha kingi kigie ugo ni nahota kumenya ni kigiatuma ciuria icio ciogo ciuke igirumaniriire no ni wega gwicokia njuge turorio ugo na kiama niki kiambagiriria no njuge ni tondu ungiruthiriria thiini wa clip iria njaritie mbere he clip imwe ndaririria uhoro wa kindu gitagwo kirago kia rui kana kirago gia kianda na ndagitamburukia uria gikorwo kina networking na tondu haria ndi no kianda-ini ni ndirahota kuona irago icio ndirari uhoro wacio na utuika ni undu uria mai marahuanaga itikenenehete undu ingihota kumuonia ngwenda kuga ugo ni wa nyumba yanyu kana ugo ni wa ndira cianyu kwina nyumba na ndira ugo ni kuga ta riu kura gwitu uheani wa kirira ti waira na tigita wambiriria kuheana kirira kura gwa ithiegeni mbare ya njano ni tondu ni turi na andu marumaniriire to nguga ni turi na mundu ugwitwo ng'ang'a aciaritwo ni mathu agaciarwo ni ngesho aciaritwo ni muciri aciarwo ni ikumbu nake no ugitwikite uguciarwo ni muoya kuri andu aria moe kura gwitu Gatamaio ugithi kuria murimo uria wa nduriri kwa mbare ya Mubui ku nikuo muoya tungiuga niwe kihumo giake na nitukuona andu metagwo muoya na takura gwa Gathuru andu acio mathagwo ni muthigi umwe aithiegeni acio mbare ya njano na muthigi ucio wikuo ona riu turaria wikura gwa Gathuru kuria inywe andu a nyumba itu na ni mwakigua twi kindu kimwe ndeto icio ni tuhotete gucienjera na athuri aria tukendete kirira ku na ndeto ici ndacienjerire ngienda kumenya ongoro ni uguruki uyu umaga gitao wa kirira oimite ku na kuoguo ungiruthiriria wone ihii cia mundu ugwitwo Muciri ni ukuona ihii cia Muciri ni ukuona hena mundu ugwitwo Ngesho hena Ikumbu na hena Hinga wona wathie gukwa Hinga ni ugukora muigai wa Hinga ucio ari muruithiria mucii wathie kuria kungi kwa mbare ya Mubui ni ugukora Kamau wa Ngasha ari muruithiria mucii na kuoguo wona waruthiriria nyumba iyo ni ukuona aruithiria mucii ni aheani akirira na kuoguo uguo ni kuga tungiruthirira thiini wa thakame-ini itu ni tukuona undu ucio na ni tuikaine ona andu ni matuorota makoiga aria ni andu a magongona na no wega ucio ni undu witu na tuhetwo ni nyene tungithie thiini wa ndira-ini na kuona uguo gukihana turutitie okura kwa Njiru Njiru nio aihwa a Mbui nao a Mbui nio makihete awa Murugeri na niwe wa Mbui wa Njonjo wa Njaguri kuoguo wona twageria gwetha uhoro-ini wigi ugo ni tukuona kwa Njiru twarora kirira ni tugukiona kura gwa ithiegeni na kuoguo maundu maria mothe turenda kwaria turaria ndeto no ria ihuana uguo ni ndahota gutandamura uhoro wa kuga ugo ni wa ndira na ugo ni wa thakame yanyu kuria murutite thakame mwiritu ona ngithie ahirwo ihu kundu acoke ihu riu ririhwo ona kana hihi mwiritu athie ahike kundu acoke ahikuke tondu ni arehe thakame iyo no uthie ukore kwi utungata wa muthemba muna wao kana mwana ucio wokire okite na njira iyo na kuoguo na njira nguhi uria ingienda kuga atiriri wona gwakinya ni ugo ni wa utungata umanaga na ndira na kuoguo ugo ni wa nyumba yanyu kana ni wa ndira cianyu kana ni wa thakame yanyu then tugathie irungo ria keri rigwitwo kiama nikio thirikari ya ruriri muthenya wa umuthi twina thina muingi muno tondu ni turona athuri marariganirwo ni uguo na makambiriria gwikira ndeto ciao kana mabataro mao kana meririria mao mbere ya kiama na kuoguo o toria thirikari ya muthenya wa umuthi tumiheaga gitio tondu tugaga watho wa namba imwe watho wa namba imwe ni watho wa Ngai watho wa keri ni watho wa bururi watho wa gatatu ni wa ruriri watho wa kana ni wa nyumba yanyu watho wa gatano ni wa mundu kiumbe na kuoguo ri
muthungu atanoka thirikari iria yathaga bururi wa Gikuyu yari thirikari etagwo ya kiama, na koguo kiama nikio gathuru mundu kiri o haria iguru, na ni tondu wa gitumi kiu ri hiria tukuruthiriria uhoro ucio wa kiama ri twagire gukoragwo tugikurana ati kiama ki iguru biu, tondu kiama ni kia ruriri, na kiama gutiri mundu ona omwe wagiriire gukorwo akiringa kiama itheru. Riu ndirenda kwaria ndeto nduire, na ni njui athuri maigana ona me uira woguo ndiroiga, na ni aheani akirira, na kuria tumirire kana kuria nie hakwa kiumbe ndoimiriire ni ndakorire mutumia wetagwo Cucu Njambi, ni mutigaire aroma kwega kuraga, ni oigaga ruriri rutingihokerwo kihi, na nie ni ndaigua akiuga uru muno, na ndaiguaga akiaria na njira huana tari ruturiko kana runano tondu ndiataukagwo, na koguo ri niki giatuma njuge oguo, ndoiga oguo tondu oigaga mundu ambe ehokerwo ruriri agicoka kwihokerwo undu ungi o wothe wigie ruriri. Njira ya kwihokerwo ruriri ni kuharukio thiini wa kiama. Kiama ungikiringithania nogo, kiama ki iguru kunene muno, na muthenya wa umuthi ago aria twi nao ni andu amwe a aria makoragwo mahuthitie kiama muno na makoiga mahuanona na mahuanona. Ni njaritie thiini wa clip irari hau kabere na ngaria uhoro wa mithemba ya uhi, na koguo ri ungikorwo turuthiriirie muno uhoro-ini wigie uhi, then ni ukuona ati he uhi muthemba muna, na niguo ago mendaga kurora no matiendaga kurora ugo uhi ungi ukoragwo tombo-ini, na koguo tombo niguo ukoragwo wihokeirwo ruriri na niguo ukoragwo ukigaruruka. Koguo uria twagire gukorwo tukiruthiriria hindi tukuga ati niguo ukoragwo ukigaruruka ri, ugarurukaga na njira iriku? Ugarurukaga na njira ya kuga andu aya mangirega gukanio ikinya riria makinyite muthenya umwe wa mithenya ni magaikia ruriri irima, na koguo ni magarurukaga nigetha ndukanagaruruke ukinye nginywa iria ciakinyitwo ni maithe manyu, wihokagirwo kiama. Na koguo ri hindi aria othe mundu ekuria kiama na ugo niki ki iguru, ni wega gukurana ati kiama ni kia ruriri, ugo ni wa ndira cianyu kana wa thakame cianyu. Ogo ni uturi, uturi ucio wi thakame-ini yanyu na gutire hindi uturi ucio ungituika wi iguru wa kiama. Nao uruthiririe kiama na wiriririe kiama tondu kiama gikoragwo kina marungo. Angorwo we wi gikiro-ini giki kia muturire ugakorwo wagire gukorwo uhetwo kiama nginya haha. Undu wa keri, wona gwakinya ni kiama, kiama kiigananagia andu othe o uria wikaga. Angikorwo we wi muhunjia na we wa kiama ungihitia ni ukuhota gutuirwo kuringana na utungata waku wa uhunjia na mawatho na mitaratara ya bururi na ya ruriri. Angikorwo we wi mundu mugo muturi, we ni ugutuirwo kuringana na mitaratara ya aturi, watho wa bururi na watho wa ruriri. Uguo kiama nikio kiigananagia ituiro ria andu othe na kiigananagia andu othe. Tarekei ni muhengerekano hanini nigetha muone. Ni kiama kihuthagira kahiu karia twitaga rau. Rau niyo ihuthikaga na rau iyo thondekagwo ni muturi. Nake nigetha muturi ucio ndakanagurario ni mundu ri, tondu niwe ututhondekagira agatuturira rau ya igongona ri, akerwo ndagaitwo thakame. Nake nigetha amenyekage ndagaitwo thakame ri, akerwo ekirage muthiore. Nake muka agekira muringo uria wa muka wa muturi. Wahikania nyumba iyo ri, kana waciarwo thiini wa nyumba iyo ri, kana wahika thiini wa nyumba iyo ri, ugekirwo muthiore, ugekirwo muringa nigetha ndukanaitwo thakame. Ungikinya ni wekwo guo ri, cira waku utokagio kiama-ini. Kiama gikerwo tuirai tuiro riri. Toria umuthi twina majaji kana atuaniri cira, kiama nikio giciraga na gigatuira andu acio cira. Ungikona mundu urarega kiama, ukamenya we ongorwo ni kuri andu metaga aria angi aregenyuki. Mundu na muregenyuki namba imwe ni mundu urarega nginywa citu cia kimerera. Na koguo nginywa citu cia kimerera niku
gutigirira ati mutaratara wa kiama ni urarumirirwo uria wagiriire nigetha ukona ituiro riaku rina kihoto nawe wona watua gutwira andu aria angi ukamatwira kuringana na mitaratara ya kiama. Noguo ti kuga ati aturi matire mawatho mao, uguo ti kuga ati araguri matire mawatho mao, uguo ti kuga ati ai matire mawatho mao. Hena mawatho manyu no ni hari na mawatho ma kiama, tondu kiama ni gicoka gikagia na mihingo na gikagia na mitaratara, na koguo kiama nikio gigathuru mundu uringithanitie nogo. Ngwenda kuga ni wega kumenwo tondu ni kumenagwo riendwo, mungirwo endwo ni Ngai, mwendwo ni andu na mwendwo ni indo.